Nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kana thukuru-inĩ wa mũthingi wa PCEA Kamiti Kona, Kĩrigiti, kaunti ya Kiambu. Hĩndĩ ya gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, nyina mũciari amũtigire erĩgĩrĩire gũcoka na ihenya thutha wa gwĩtwo wĩra hi na hi. Kuna CD ingine alikuwa na watch ilikuwa mbaya. Sasa venye ilifika mahali watu walikuwa wanalala kwa kitanda, sasa akaona hiyo ni mbaya, akatoa akaweka ingine ya mtu mwenye yeye ni butterfly. Thutha wa gũkahenereria na kũingĩra nyũmba, kairĩtu gaka karĩa tũtekũgweta rĩtwa nĩ karatarĩria maũndũ marĩa mwarimũ ũyũ agekire. Kanibeba juu, akanipeleka kwa kitanda, akanitoa viatu, socks, longi na panty, alafu pia yeye akatoa. Then mimi nikabaki tu kama nimeangalia juu, then ndo akakaa juu ya mwili yangu for like 10 minutes hivyo akimove. Then mimi hata sikuwa naona kenye anafanya. Nini kwa tunaangalia juu, alafu akanipanua kabisa, then nikafunga mguu. Nyina wa mwana ũyũ nĩ aratarĩria atĩ thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi nĩ acokire akĩaria na mwarimũ ũcio akĩhoka atĩ nĩ ekumbũra ũrĩa ekire. Akĩkĩnjia ni mwana nĩ aingĩrire na ni ndonire tarĩ gĩcaitani kĩanyingĩra, ona ndĩreciria ũhoro ũcio ngethithimũkwo. Oho nĩ atuonetie ndũmĩrĩri iria mwarimũ ũyũ akoretwo akĩmwandĩkĩra mahinda kwa mahinda, akiuga atĩ nĩ cia kũmũnyũrũria. Rĩu nĩ orĩtie borithi gwĩka mĩtũkĩ na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũtaramenyeka kũrĩa arĩ nĩguo kĩhoto kĩa mwana wake kĩoneke. Mwarimũ ũcio oerwo ikinya tondũ kĩu nĩ gĩkwangĩkĩra mwana ũngĩ. Thaa ici ndĩrarũĩrĩra mwana wakwa na ndũĩrĩre mwana wa mũtumia ũngĩ handũ. Ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ atĩ nĩ mandĩkire marũa kũrũgamia wĩra mwarimũ ũyũ, makiuga nĩ maranyitanĩra na mũciari ũyũ gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wake nĩ kĩoneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.